eno nĩ hiti eno nĩ nyamũ na ndigũtiga kuuga ũguo. Ngai arokuona wĩ harĩa ũrĩ we. Mwana waku nĩ akaingĩra haha one nĩ waiyaga, one wehenagia andũ magũtũmĩre mbeca ũgacioya ũgeka maũndũ maku, mũndũ arĩrage maithori nĩ ũndũ wa mbeca cia Mwarabu atũrĩte athũkũmĩte atigage ciana ciake ikĩrĩra ũguo. Mami wao akĩrĩra, mami wao akuĩte akaingĩra ndege, ciana ciake ikĩrĩraga ũguo athiĩ agathũkũme. Mbeca ici ciakwa cia Mwarabu nĩ ũremenya we na nĩ ũkuona video ĩno ũcokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na hau niho niĩ mami rĩarĩ mũico wakwa kuonana nake. Pole sana. Nĩndagĩire na ihinda rĩa kũrĩkia kuonana na mami hau na ndiamenyaga oka Kikuyu. Finally nĩho tuonanĩire nake. Pole sana. Pole. Urasabithia Ngai muini uyu munene, urasabithia Ngai agukinyithĩtie hau. We ndũrĩ mũndũ wa kwaga mbeca icio undunyĩte, we ndũrĩ mũndũ wa kwaga, we wĩgĩtonga na Ngai nĩ akũrathimĩte, lakini unataka kujihaibisha. Ndageria kũhũrĩra gĩtonga gĩkĩ rĩ muini uyu mũndũ mũkoyo rĩ nĩ agũkĩoya thimũ, ndangĩoya. Niĩ ngĩkira ngĩara mũndũ ũrĩa wake atĩrĩrĩ, ũrĩa watũconnectire nake anakuchukulia simu akĩnjĩra ndaroya. Ngĩkiuga rĩu na ihinda nĩrĩkinyire, tikiti nĩ ũkinyire rĩ, ndĩna maithori ma mami rĩ, rĩu ngwĩka atĩa? Rĩu ona ndege ngũingĩra na maũndũ maya ĩkarĩ ki ũke bũrũri wanyu ũyuo mbeca nĩ mũini mũnene na nĩ mbeca cia Mwarabu iria ũtũragorĩragĩra ũthũkũmaga na maruo maingĩ na mathĩna maingĩ, ũcoke ningĩ mami wanyu nĩ ahurũka, ũraingĩra ndege na maithori ũkageria kũmwandĩkĩra haha mami nĩ ndĩramũthikire na rĩu nĩ gũcoka ndĩracoka, ona ndiramenya nĩ atĩa, ona ndangĩaria. Eno nĩ hiti eno nĩ nyamũ na ndigũtiga kuuga ũguo. Ngai arokuona wĩ harĩa ũrĩ we. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, tũmũnyite ũgeni gũkũ studio citũ, na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerora video citũ na ndũrĩ wa subscribe ngakũhoya gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ ngĩtwo Timo Castro. Na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ nĩtũrehete mũgeni wa mwanya mũno. Nĩtũkoretwo tũkĩmũrehera marũgano ma andũ arĩa mathiaga mabũrũri ma nanja kũruta wĩra, tũkoretwo tũkĩrehe marũgano ma aini, tũkoretwo tũkĩrehe andũ arĩa mararuta mawĩra different kana mawĩra ngũrani. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũmũrehete gũkũ tondũ nĩ mũini no nĩ akoretwo akĩruta mawĩra ma nanja, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũma tũmũrehe gũkũ studio citũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa industry ya music, ũndũ ũrĩa kana ũhoro ũrĩa ũmũgereirie ruo mũno, agakorwo nginya mbia ciake iria athũkũmĩte na ruo mũno kũrĩa mabũrũri ma nanja. Nĩ tuonaga andũ maruo marĩa mageragĩra, maũndũ marĩa mahĩtũkagĩra, macio nĩmo maũndũ marĩa matũma tũmũrehe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. No tondũ akĩrĩ haha rĩ tiwe agũtũhe ũhoro, tũmũnyite ũgeni. Karibu sana gũkũ studio citũ. No nyende ũgĩthiĩ mwĩroreri na wongerere thauti hanini, ũmwĩre wĩtagwo atĩa tũgĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu niĩ wa mbere nĩndamũgeithia mũno. Ya mo ici ndamũkĩra nginya cianyu. Nĩndamũgeithia mũno nginya inyuĩ eroreri studio ĩno itũ twendete mũno. Nĩ studio tũmĩroragĩra nginya twĩ mabũrũri ma nja. Na niĩ hamarĩtwa makwa njĩtagwo Mary Grace Official. Ona mwaingĩra YouTube nĩ mũkũnyona ndĩna nyĩmbo kũu ndĩreita Mary Grace Official. Mũtumia mwendi Ngai, mũtumia ũtarĩ ũru na mũndũ, na ndirĩ na ũru. Ndekinyia gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mena bata mũno ndĩrenda share na inyuĩ mũiguĩre ũhoro ũyũ. Grace, wewe wĩtagwo Grace.
Grace Official nitugukinya hau nenda-ini. Grace weri ndirenda tu tuhutie uria wathire twambiririe na horo wa wira wa na kuria mabũrũri ma nanja uria wathire na uria wira wakorirwo uhana tondu ninjikite cases cia andu aingi muno mundu agathi kuu agacoka na ruo hena aingi muno mahuragira thimu me Gulf angi makaimwo wifi angi ugakora hena ungi twekire rugano rwake athire agikwirira kuu na nginya ihinda riri ndari aracoka bururi uyu witu wa Kenya na gwiciria ni ngwika follow up ya story iyo nigetha menye gitumi kinene kiria gitumite mwiri wake ndugakorwo ukirehwo tuonete andu mena opinion different muno riu ndirenda utwire experience yaku riria wi mabururi maya ma nanja mawira maria warutaga uthiete kunako na uria warutaga wira riu nie thiete bururi wa Qatar niguo ndambiriire na nituge my boss is 1 million tondu niwe ndurite ndutite nake kindu miaka nituge nitima miaka 7 no uyu riu ndirarigiriirie wa muico 8 months riu ni ndambiriirie wira mwaka wa 2020 nituge ni 2014 niguo ndathire Qatar na nie ne ndutite danitie na mwarafu wira na ni mwarafu yani nituge ni mwarafu mwega tondu ni turaikaranitie ta sister na sister nituge husband yake ndarakoragwo bururi ucio wa Arabu husband yake arakoragwo mabũrũri ma America nituge riu muthuru wake ni gukokaga agoka gutumit agiceragira mutumia wake na haria riu muthuru wake okira niho riu ni ndaheagwo rutha riu njuke Kenya nituge Qatar ni ndaheagwo na 2 years no ni twacokire tugithie bururi wa Egypt kuria aciari a mutumia makoragwo riu twathie bururi wa Egypt hau riu niho anjiirie kuheaga kinjira Egypt is Africa Egypt no uthiage after 1 year 8 months riu hau Egypt ni hokire different gituika ni ndithiaga thutha wa mwaka kana mieri 8 riu hau nie ni ndathire ni ndaheirwo rutha ndani na mieri 8 na ngiona tari magegania manene muno tondu Qatar ndaninaga miaka 2 ni ndagithire akahe rutha uko ni 1 week ngaikara wiki imwe kana wiki 2 no Qatar no nginya nine mieri 2 no Egypt yaheaga kindu 2 week riu ni ndagicokire ndamiti mami na ciana ciakwa na family itu gacoka Egypt niguo agicokire gugituika ihi kuringana uria kurathie ri ni ndirona ta ngwamba guthie baba wari mu Sudan niguo kwamba guthie kwi my father Sudan muikaikare ku ni ndagithire Sudan na kuu nikuo ringu kionera uhoro uria witagwo uhoro uria watumire nyone kweli Ngai ni anyendete tondu Sudan ni ho ndirarigiriirie na maundu mothe Sudan ni kwagiire na haro nene muno gwicira ni maiguire etagwo Sudan Khartoum ni kwagiire na haro yari nene muno na turi oku ni kwambiriirie micinga majeshi makirua ukianjiriria na micinga kuhura yani andu majeshi kurua ni gwatwikire riu mundu aikarage na thimu hakuhi bosi yakwa ni anjirire atiriri ekogwo uikuruke thi uthiugire mai haya nie ri ni ndakihinyire kiria wega thitima wega nigetha ngikuruke na lift thi na thitima nona ndinakuwa thimu ni ndamutigira riu hau niho riu ndonire Ngai kweli ni unyendete na ni unumbuagia nie ni ndaikurukire o wega ngicoka kuhihinya lift nyambate thitima cikiura na kundu kuu ni kwa rugari thitima ciora nie ni ndaikarire kindu nuthu ithaa madamu riu no amenya macinga ni rahurwo na ni andu ni manjirie gustwo ni majeshi haya riu nie ni ndatwikire wa kuhana ni ndastuka ni ndigire thimu na twiragwo tutigatige thimu tondu Sudan thitima ni ciakura na lift ni yakwama handu ha ni urona ni kanyumba thitima ni ciora handu ha riu no anjia kwaga hewa urugari ni wanjia riu kuongerereka riu nie ndanjiririe kuga my god ndigire thimu niki my god kai Sudan itahana Egypt ne tahana Qatar niki turagiraga bururi uyu bururi wina majeshi bururi wina haro
niĩ hau nĩho ndainamire ũguo ngĩanjia kũrĩra ngĩhoyaga ngĩtungatwo na nyĩmbo ngĩigua ndatungatwo ndĩ hau thiginire ndarutire ĩmwe ngĩcigaga thĩ ĩmwe ndikwaria maheni ndatigirwo na panty na bra urugarĩ nĩ wĩingĩhire rĩu nemirwo nĩ breathing ndĩrahuhia rĩu ndĩraigua tarĩ gũkua ndĩrakua nĩ ndigire thimũ na mũndũ ahũraga thimũ akauga kĩrĩa ekĩrĩa-inĩ na thitima nĩ ciora nauma lift-inĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya marathikĩrĩrio haro ya majeshi niĩ ndakiririo ũguo ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa ngoro rũrĩa ndaheo ngĩandĩka rwĩmbo rũu ngoro-inĩ ngĩrĩraga ngĩhoyaga rĩu nĩ hakinyire ihinda rĩa gwĩta Ngai rĩu wone magegania ma Ngai ũrĩa megwĩkĩka niĩ nĩ hakinyire bosi yakwa agĩkira akiuga Grace athire kũ where is Grace oh my god andũ akwa magĩteremũka rĩu na stairs thitima gũtirĩ atĩ mamũrĩkaga na thimũ na kando na nĩwe ndathiaga itũ yarĩ 6th floor namba 6 nĩyo ndathiaga rĩu nĩ tuge ndiũĩ ona yorĩire namba cigana magĩgĩthiĩ nĩguo rĩu mahũrĩire soja nĩgetha rĩu kwanjia kũrorwo aragia Grace you alive Grace you uhai you died Grace rĩu nĩ nuthu ithaa ithiru na Grace tũtiramũrana nĩ atigire thimũ akona makosa juali acha simu makĩanjia rĩu gũka makĩgũthaga rĩu niĩ ndĩraigua kũndũ nĩ kũrario nĩ kahana ta karĩa nĩ ndĩraigua gũkĩgũthagũthwo makĩigua handũ rĩu ndĩrahana ta ndĩrahoya nĩ makĩigua Grace is alive makĩgũthagũtha Grace you okay yes madam I'm okay kwa nini uliacha simu haya nĩguo rĩu nĩ makagia ka generator nĩgetha gakakũhingũrĩra makĩgĩa ka generator makĩgũthagũtha ngiuma ngĩmwĩra ane cuka wa white nĩ akuĩte cuka ngĩhumbĩra cuka nguo ihana maĩ rĩu nĩguo ndauma ũguo no kũbĩnti ngĩgwa makĩanjia kũhurutĩra haha hena maĩ na hena soda ngĩnyua ngĩũria Ngai Mwathani nĩ weka wega tondũ ndũnetĩkĩra ngwĩra bũrũri wene niĩ hau rĩu nĩho rĩu niĩ ndanjĩire gũtungatwo na nyĩmbo no ndariganĩrwo twĩ Katara nĩ ndambĩte ngonio ũtukũ ngĩina ngĩcoka ngĩona na rwĩmbo rũu ngĩandĩka ngĩcoka ngĩona mami witũ akuĩte bosi nĩguo anjĩraga rĩu tondũ nĩ twathi mabũrũri ma Afrika rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũkũhe rũtha ũkageithie mami wanyu niĩ nĩ hakinyire rĩu ngĩra bosi atĩrĩrĩ boss tondũ ndĩrakwĩrĩte mami witũ ndaraigua wega rĩ na tukiuma Katara nĩ ndonete mami witũ atarĩ ho na nuona rĩu marĩa ndagerera mahinda maya rĩ niĩ haha he rwĩmbo ndahereirwo kũrĩa Katara na he rwĩmbo rũngĩ rũrũ rĩu ndaheo nĩ ndacokire haha nĩ ndeigua na ndathiĩ na ndaheo bed rest na ndahurũka na ona haro no irenderea no tũtirorio andũ arĩa moragio nĩ majeshi marũaga no bũrũri ũcio ndwakĩrĩ mwega nĩguo mũhĩ ũrĩa gwathire nĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ reke tuvuke tuthiĩ nĩgetha woere ndege Egypt tondũ kũndũ gũkũ ti kwega na nĩ magũtiarĩ kwega rĩu niĩ nĩ ndakorirwo na ihinda iritũ hau tondũ nyĩmbo icio nĩ rĩu ngũciandĩkĩra wega nĩ ngũciandĩka wega rĩu hau nĩho nguoera ikinya rĩega biũ rĩa kũmenya atĩ ndakinya Kenya nyĩmbo ici nĩ ngũcirekondi haha nĩ tũingagĩra Facebook nĩ ndakĩonire mũteithia ũrĩa ũngĩndeithia nginya kũrĩa gũthiagwo kũrekondi nyĩmbo nĩ ndonire mũndũ ũngĩndeithia akĩnjĩra ũrĩa nyĩmbo irekondagwo twambe tũtigane na hau harũigũ hanini tutanakinya hau nyĩmbo-inĩ rĩ gũkũ waruta wĩra Qatar waruta in general nĩ mĩaka igana yo ũrutĩte wĩra mabũrũri ma nanja nĩ tuge ndinaga mĩaka 7 na 8 mathi na mĩeri 8 hĩndĩ ĩyo waruta mawĩra kũu rĩ hihi we nĩ wahĩtũkĩire maũritũ marĩa andũ angĩ njiguaga makĩhĩtũkĩra angĩ maboss mao hena andũ nginya maheanaga rũgano makarepwo nĩ ciana cia maboss mao hihi nĩ ũrĩ wona ũndũ ta ũcio aca niĩ ndihĩtũkĩire macio no nĩ ndaiguaga nĩ ndonaga ngaigua andũ marakaya kũu no niĩ ihinda rĩu ngwĩciria no bĩba ya Ngai niĩ ndiakoretwo na macio tondũ ndahanaga ta mũndũ wĩna freedom nene mũno tondũ ona Qatar nĩ tũkuona nĩ tũraheo rũtha niĩ hakwa nĩ ndaheagwo rũtha tondũ nona rĩu boss yakwa ti mũ Qatar metagwo foreigners rĩu nĩ makoragwo magĩtũhe rũtha tũgathiĩ kanitha tondũ tokorwo nĩ ta Friday niĩ nĩ ndaheagwo rũtha ngathiĩ church na mafriend makwa na amwe nĩ mũndũ nĩ egũgĩthiĩ kwa mũ Qatar ndegũgĩkũhe rũtha egũkwĩra
gutire off no riu ithuĩ nĩ twaheagwo rũtha ndacoka ndathiĩ Egypt nĩ ndonaga Egypt nĩ different nene mũno tondũ kũu gwĩ thikũ ndwagĩrĩire kũruta wĩra thikũ ciothe kũu gwĩ thikũ iria wagĩrĩire gũkorwo ũkĩruta wĩra thikũ ciaku ciakinya thikũ 21 nĩ wagĩrĩire kũheo relax nĩ wagĩrĩire kũheo relax Egypt ti hĩndĩ ciothe wagĩrĩire kũu nĩ kũrĩ watho nakuo no rĩu Egypt nakuo nĩ ndethire kanitha onakuo no kũheo rũtha rwa gũthiaga kanitha ndathiaga no kaingĩ nĩ Catholic Egypt twathiaga nĩ tuge Egypt gũtirĩ handũ itacerete Egypt nginya kũrĩa guothe Jesu maũndũ mothe nĩ njerete guothe Egypt rĩu niĩ freedom ĩyo rĩ niĩ nĩ ngoretwo nayo niĩ ndirĩ ndona ũru ona ũmwe nĩ tuge no fifa ya Ngai. That is very nice. Koguo nĩ kũrĩ maboss mega ti othe makoragwo marĩ maboss mega. We watwarĩtwo nĩ agency kana wathiĩte nĩ mũndũ wa gwetheire ena kũu? Aca niĩ ndathiĩte na agents. Ndathiĩte na agents. Okay, tucoke haha nĩ watungatwo nyimbo nĩ waigua rĩu nĩ ũko record nyimbo rĩu haha ndatungatwo nyimbo rĩ niĩ nĩ ndagĩire rĩu na ihinda rĩa kwĩra boss tondũ handũ haha boss ndĩ toro ndakorirwo no ndũ rĩu njokere haha ha rwĩmbo rũrũ rwa mbere ndarĩ toro ngĩonio mami witũ ahurũkĩte ngĩrĩra mũno mũno kwarĩ thaa kenda akĩnjũria what happened with you in the night akĩgũthagũtha mũrango wakwa ngĩmwĩra bad dream akĩnjũria bad dream ta atĩa ngĩmwĩra mami witũ nĩwe akoragwo na thĩna wa ngoro ndarota akuĩte na akĩnjĩra ũrandĩka ngĩmwĩra nĩ rwĩmbo ndĩrandĩka akĩnjĩra we ũgwĩka ũguo ĩ twathiĩ mabũrũri ma Afrika nĩguo kũhe rũtha wĩke atĩa ũthiĩ ũmĩte mamu wanyu rĩu hau nĩho ngũka ndiona meciria mami kĩũndũ gĩkĩ kĩoneke gĩkĩ rĩu ndaheana kĩa kũfenti na thitima kũra Sudan ngĩkĩona kĩũndũ kĩũru hau nĩho hekũgĩa na ihinda rĩakwa rĩu kũinũka nĩ twagĩire na ihinda rĩa Akenya othe kũhana nĩ tũracokanĩrio tuinũke tondũ niĩ nĩ arenda tũcoke nake na gũkũ Egypt nĩgetha he ndege nĩgetha njokeke Kenya nĩgetha ngamiti mami tondũ nĩ mũrwaru akĩnjĩra rĩu Grace I want you unyitane na Kenya mugirwo nĩ embassy ya Kenya wena wathiĩ Kenya mwathika mamu wanyu sorry mami ndarĩ mũkuũ hĩndĩ ĩyo wona wathiĩ Kenya wamiti mamu wanyu rĩ nĩ ũgũcoka he maratathi ndĩroa niĩ thiĩ America nĩ ũgũcoka kwa ihinda inyinyi no ngũkũgatĩra ndege yake ngũkũgatĩra ndege ũke Egypt rĩu nĩho tũgũkĩoya rĩu hau naho ikinya rĩa gũcokanĩrĩrio nĩgetha tũcoke twi Kenyans twarĩ Kenyans nyingĩ mũno ona gwĩciria no mandirikane ũrĩa tuokire na tũgĩteithio nĩ embassy ya Kenya mũno tumĩte bũrũri wa Sudan kwarĩ haro nene mũno na nĩ twateithirio mũno nĩ Ngai tondũ andũ acio ona marathũkia marithathi niĩ ndirĩ ndona rithathi njiguaga cũcũ makiuga ũrĩa marithathi mahanaga rithathi ciahũragwo tondũ rĩu mbuci citũ rĩu nĩ ciathiĩ icio nĩ ciakĩraga kũndũ gwĩtagwo ndiraririkana kũrĩa makĩragĩra no na mũhaka-inĩ wa Egypt na Sudan nĩkuo makĩragĩra rĩu magakĩrwo nĩ mabathi magathiĩ rĩu kwa Egypt na ithuĩ rĩu tũgacokio Kenya nĩ twagereire Ethiopia na nĩ tuge haha ona tũgĩkoma gũkũ bũrũri ũyũ wa Egypt wa Sudan rĩ nĩ twakwaroko nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno marithathi kũndũ andũ aya maroka majeshi maya tondũ ithuĩ tũrona twĩ gũkũ rĩu Kenyans rĩu tũigĩtwo embassy-inĩ ya Kenya rĩu tũtingĩkwo ũndũ nĩ mokaga na mĩĩrĩ tũkonaga ũrĩa moraganĩte no ithuĩ tũkerwo tũkire tweterere ihinda ritũ rĩa kũinũka tondũ matingĩoya andũ matakinyĩte agũkinya mbathi iyũre nĩgetha tũtwarwo Ethiopia tũgĩrwo nĩ ndege Ethiopians tũgĩrwo nĩ ndege ya Kenya kĩrĩa Kenya Airways tũkinyio Kenya rĩu nĩ tweragwo tũgĩe na ihinda rĩa kũ relax na tũtikamake tũtirĩ ũndũ tũngĩkwo rĩu nĩ tũrona mĩĩrĩ ĩgĩũka nĩ tũraigua marithathi nyũmba igũthirwo kũmomorirwo no matingĩhutia area ĩyo ya embassy ya Kenya tũgagĩkoma tũkerwo tũkome thĩ irio nĩ tũrarĩo wega no nĩ gwagĩkinyĩria ihinda
tugigikinya ihinda bathi andu ni aihura tondu andu magiragwo mundu kuri ari o andu makagirwo he ngari ire yaheanitwo ya Kenya andu magakigirwo tugi andu ni magikinyirie aingi ladies men's twari aingi ni twagikinyire Ethiopia twakinya Ethiopia tuguthi na ngari kuma Sudan Khartoum tukinye Ethiopia twakinya Ethiopia ni tuguthi turare ku kundu twararaga thi ndirakwira mbeca ici cia citiumaga hahuthu haya nurona haha ni gikuini marithathi mayo na ndungimenya kana no makuguthe to wera ukitoka ije ugogo shauri yako tulia ndani na mutina moru ringi ona ni muguthie ringi mume rithathi ni ciukire muno na irio muragira kuria muri mukerwo mukomerere ta njira atiriri uthire gwethera ciana ucoke marithathi ta maya ri makuguthe na ni uthire gwethera ciana na mathina maingi ndirakwira ni turegeragira maruo maingi muno andu aria turutaga mabururi manja ni tugeragira maruo maingi no ithuĩ ni twagicokire riu ningi twagikinya Ethiopia tugikioywo ni embassy tugigikinyio riu airport riu hau niho riu gugicoka njuke meet mami ngirekondaga nyimbo ciakwa riu niho ni twagiukirio wega twakinya ni twakinyirio wega Kenya tukiheo counseling tondu andu amwe mokire mahanite ni matete mbau andu ni mokite mahanite ta kuguruka tondu ringi ni undu wa kumaka waririkana we urari wira permanent ndureciragia gwi kindu kingiuka utige wira waku uinuke Kenya na ni urona Kenya gutire mawira ni kuhaso na ringi ona mundu ndahikarite Sudan amwe mokite ma Sudan wira ti toguo ni ndaumite Katara ndani ndagithuka thukumite ni ona ndamenyaga ona mbuci yake yakunjita no hote ona kurekodi nyimbo ciakwa no hote kuiga kawira gakwa na ni ndiramenya twana no thomithitie tondu ndikiagite mundu wi high school riu ni ndamenyaga hau Ngai no andeithitie riu ni ndakinya ri ni ndagire na ihinda ria kwira mbuci God is good ni twakinya wega na ndakinya nie ni ndathire na ndagire riu na ihinda riu ria guka gukirekodi nyimbo ciakwa ukite specifically kuona mama hindi yo gukora mama hana ri riu nie ndakinya ni tuge kiroto giakwa ni kiahingire kioneki gia kuria ndonete kuria kioneki ndakumithitie na kioneki ndaririire maithori ngera Ngai giki kiroto ni kiroto itekwenda tondu riria ukomire wona mamu wanyu atari ho na akoragwo na thina wa ngorori bosi ni anjirite kumithio horo cio no regane na gikuo na mamu wanyu ndeguthie kundu na riria ugakinya ku ni no nyende guka kuona mami wa ndirakwira my boss is one in a million riu ni ndagire na ihinda ria kwira bosi ni ndakinya na ndamkinya ugo ni ona dia nini 3 days tathiete ku meet mam ngioya ritwa riake kairitu gakwa kau ke high school tugithi tukimit mam tukimukora home twamukora home mami ngikora ni mamaguru ni maibu no mami aranjira we mimi nimepona ni ndiri handu tiga maitho makwa ni mo ndiraigua ni mena njereri na ni ndirenda guthi kurutwo njereri na ndirerirwo ngarutwo January kumbe ndagitari arauga January tondu ni aramenya January uria gugakorwo kuhana ona maitho mara affectwo ni ngoro tondu ngoro riria agire mai ngoro ngigia mai ni affectaga nginya maitho haya ni ngikena muno na kinjira ni ndanyitire kiroto kio ni kiroto kiria barotire na ngithi kuria kurino na tugikumithio horo cio na ni ndire kundu ndirathie na ngimwira mami ndemukinyu handu ni ndiratungatwo ni Ngai na nyimbo akinjira riu gwikwa guo nyimbo icio rekodi ndugacoke utarekondite ngimwira mami ni ngite na biba na gwitikirika he ndungata imwe nene muno ibururi wa Kenya muini mutumia mwega muno ngimutanjira maritwa akinjira ni nyonaga nyimbo cia ndungata cia mutumia ucio na ni ndimwendete kata angiguteithia mai woi nyimbo ici imenyeke na ihuragwo mabururi mothe na ihuragwo maredio-ini mami ni andathimire muno na akinjira uthi urekodi mami ngimwira na ni uguka kurutwo njereri akinjira sawa ni nguka uthiru kirikaniro ria gugiuka nie ni ndagicokire akindathima na ngira my boss my mom ni mwega na mami ndari na uru no ni ndirona ni muibu muno magu ndamutumira mbica ni amakiria akinjira mamu wanyu ni iba muno magurui na agia na kiunoru kwingi gitari kiega ngimwira riu ri ngwiciria ni matawa mariku maya ni gukinya mucio uguo tutatigana mami ri hwaine mami akihurira akinjira ni ndiraigua wega ni ndota yake ria mukuru ni first born yake akinjira ni ndiraigua wega ngimwira ni uguka
he brother yakwa wamutumire ta mbeca cia taxi akiuga ni aguka ngimwira mami ni uguka urorwo maitho njerei mamu gukinya uguo ri nani haha ni hindi ndireka passport yake atia passport ni cia cenjagio ka blue ni urona ka blue karia ga tene passport ni icenjagio iria ciari cia tene tuete 2014 2015 tuhe ici cia blue tuhe digital riu ri haha niho hanganitie na guthi gucenjia passport yakwa nie ndathire ngicenjia passport yakwa na mami agikorwo ni akinya kwa maitho guku utherwe Kikuyu ngikike hinya ndaihuri horo wa passport ngimukora Kikuyu na ndakinya Kikuyu ni ndagire na ihinda ni ndiamenyire niki giathire na mbere tondu kunyita mami ugo kumuhimbiria ndanjiriirie kurira ngimwira mami ni tukuhoya akinjuria niki giatuma mwana wakwa urire ihi ni ndona kutuhoe ndahoire hau mahoya mari manene muno nginya kundu ndaroragwo ni arwaru na hau niho nie mami riari mwisho wakwa kuonana nake pole sana nitagire na ihinda kurikia kuonana na mami hau na ndiamenyaga oka Kikuyu finally no tuonanire nake pole sana pole niho riu gucoka riu mami witu acoke na taxi iria ari nayo na niho eguthie ningi arara utuku ucio acoke riu thibitari kuria Nyeri no sorry kuria Naikuru thibitari acoka Naikuru thibitari ni tugi acoka mucio hwaini ni ehirwo muno athie Naikuru ri akiadimitwo ndiramenya uria gwitagwo ku Naikuru thibitari yo ku gukomagwo ndikarite Naikuru muno adimitwo ri niguo riu ndahurirwo thimu ndio kuria gwa passport immigration riu ngihangania na passport yakwa tondu ni ndakirwo sukumeni ndasukumire passport yakwa tondu ona bosi yakwa nerenda kundumira ticket tondu arahariria maratathi ma guthii America riu ni ndagithire kuria bosi ngigikora ngitwo ihenya ngirwo thie mami ndiraigua wega na mami ni adimitwo ni ona ndiakinyire ni tuge ona ndiakinyire Naikuru itahetwo message ngirwo ihi kuhanire ni ndaririre muno ngikirwo mamu wanyu ni ahuruka gwiciria hihi niwe aragietereire tondu ni ahoyaga akauga Ngai njeheriria ikombe giki aruo ucio niguo horo wa mami na mami ahurukire uguo na ni njugaga my mom rest in peace riu hau niho gukorwo na kiha kinene ngarigwa atiriri mami ni arakoretwo akirora ciana ciakwa wega mami ni arakoretwo akimiti na ciana agaciumiriria mamu wanyu niwe gucoka kuma mabururi manja no akimenya ona ciana ini na baba wao cuwe ni akoragwo agitikia na ciana riu nie ni ndakikorirwo na hinda iritu ria kuria atiriri riu ri gucoka atia na mami ni ahuruka my boss ni aranjira ni arathie America thimeri na nai haha ni ndirona ticket niguo winjira tondu aranjira ni next week na mami ni apasi nituge ni ndonire Ngai eka magegania manene tondu my boss ni gukokire noka ni okire akimiti na ni akinyire nginya gwakwa na agikinya nginya o gwitu mucii na my boss akinya ni anyumiriirie na akiuga tondu ihinda ria mathiko ndangieterera akinjira nie ni njui ni ukuigua uru no ni ngukuhe ihinda ria wiki imwe mwathika mamu wanyu wiki imwe tu uke nguhe 8 month ni ugucoka wiki relax na ciana ciaku ni twagiikarire na boss akinyumiriria na agicoka na Egypt ona komborete ya center ni kuikaraga ni twagicokire riu Bible cia thieri ni ngigia na ihinda ria guthika mami na no ndiraria na my destiny helper uria wanjirite no wandeithia nyimbo-ini ciakwa anyonie kuria ingirukondera kuria irutagirwo video ngamwira akanjira we ndukamake wona mwariki uhoro wa mami wanyu ri nie ni nguguteithia nyimbo ici ciaku ri nguonie uria irutagwo video ngimwira nie kurekondi ri he handu ndironirio ni muiritu mwega muno witagwo Tiriza na Tiriza Ngai amurathime tondu ni anyonirie handu ingithie kurekondi nyimbo moko-ini Tiriza Zabezi moko-ini mega moko-ini ma mundu ati ona wamune mbeca ciaku tondu gwiciria ona hau anyonirie ona ucio ndamenyaga ndina maithori ma mami ni tuge nie ihinda riu ni ndakigiri na ihinda riari iritu
ria kuigwa ni uracoka mabũrũri ma nja na mamu wanyu ni ehera na ici ni ciana ni ndagire na ihinda ria kuga atiriri mbeca ici ni tucionaga na ruo na mbeca ici ni mbeca cia mathina tondu uratiga ciana ciaku mama sikirira ikiomboreca mamu wanyu ukaingira ndege ugacoka na ciana ici turite ihetwo hinya ni mamu wanyu na ciana ici fiu ucirerete na mbeca ici cia mabũrũri ma mwarabu Team Strong ni maranyona haria mari ni maramenya maria tugeragira kwa arabu ona waigua ati bosi ucio ni mwega no nginya ukorwo nawe ukihe gitio no nginya ukorwo ugika uria urerwo tondu wira wa nyumba ndugeciria ati ni wiyathire no nginya ukorwo wi mundu urehe gitio mundu yani uronania ni uraruta wira waku na itio mundu mugima nginya kimeciria ati bosi uria kwira ni uratia tondu ni ndaturite na bosi yakwa ni itio nie ni ndakorirwo ngikiuga atiriri reke ngithie ngakirekondi nyimbo ciakwa ngitige ciana uguo no irarira mamu gucoka atia ni riu ni nginya hau ha guthie kurekondi nyimbo riu ni ndagithire kurekondi nyimbo ngigi hau haria ndonirio haria wonirio ni Triza haria ndonirio ni Triza okay na ndakinya hau ni ndathire ngiamba nginera mbeca ciakwa na iterekondete he mundu mwega muno na mundu ni aheagwo hongera eka wega ni ndathire ngikine mirugi mbeca ciakwa akinjira video akurekondi rwimbo ni 7,000 ni ndamuneire 14 o uguo ona iterekondete na ndamune akinjira njuke muthenya uyu ngendekondi tondu andu makire ki aingi ndauma hau ni ndeciririe itaneana mbeca ciakwa atia itambite kumenya uhoro wa mundu uyu ngikiuga to ni studio ri na Triza ni anjirira handu hau ri ni moko-ini mega ngiroka muthenya uyu ungi ndaroka muthenya uyu ungi ngikora mwanake wake uria ugikoragwo hau aikinjira hatiri na thina ni tugweterera mirugi no ni ukwenderea na kureko ni urona rwimbo rumwe ndahetwo ndi kuria hindi ya maithori hindi ya mami ruru rungi naruo ndaheo ndi haria fintete haria Sudani ndaheirwo Sudani ikwite fiu ni undu wa thitima ciora handu ndahonokirio gikuo ni Ngai ngirekondi no nduraria na Destiny Help boy wakwa mutumia akanjira atiriri Mary Grace warekondi ri tondu ari ndi mbeca ni undumeire ri warekondi ri nie ni nigukuonia haria ugwikira video haya reke ngucokie thutha hanini thaici ni wathi wariha audio igiri wanengera Mirugi edition mbia wathi ici ingi urauga tondu mbia ni undumeire ri ici watumaga ciake ici ri ndamutumeire ona ndiona kiriro giki kia mami o ngimwiraga riu ri haha ndina maithori na kieha akanjira hihi ndumira mbeca icio ri we no warekondi nie ni nigukuonia haria ukurutira koguo watumaga mbia cia video ndamutumeire mbeca ici cia ndarekondi ri rwimbo ruru nyimbo ici ni ekunonia haria ngurutira video no igua koguo watumaga in short watumaga mbia cia video kuri we no ona uguo ni anjirite maundu manene ni tugwika tondu ni hakoragwo na andu aya mokaga gwika collab na mundu nyimbo icio warikia ni tugwika collab nawe Mary Grace na tweka collab nawe ri nyimbo ici ri ni ngucingiria ma TV-ini ma radio-ini nigetha tweka collab nawe utuike na wamenyeka tweka collab nawe ri ni ugwika atia ni agikwira ni agucitwara TV-ini na radio-ini na kinjira ni ona ndirabatara une mbeca ingi ndirabatara o nyimbo cia video na mbeca icio ona ticio cingiigana video ri angikorwo rwimbo rumwe video ni 10,000 ri kana rwimbo rumwe video ni 15,000 ri we wanengera kiria wanengera ri mbeca icio ingi cia video ni gwika atia ni nguongerera he nyimbo ici igiri tondu rwimbo video ni mbeca nyingi ona ndiakimenyaga ni mbeca cigana to nie ndikiri ndaina na to ha nikio nie Destiny Help ari nie ndagithie ri ni ndagikinyire he studio ya Mirugi haya no na riu ni ndarekondi nyimbo ha Mirugi na ngirekondi nyimbo icio wega na nyimbo icio ngigwa ina favor ni nyimbo njega muno na ngiona ona kurekondi nyimbo ha Mirugi ni hakoragwo na undu wa bata muno
tondu ndarekondete nyimbo ciakwa na Bible ya Githwahili riu ndiahotaga gutaura yani gukorwo ngifanua Kikuyu wega akinjira nyimbo ici ciaku ri ni ugukorwo ni kwendwo Bible ya Gikuyu tuthondeke Gikuyu giki giaku tikiega Gikuyu yani Mirugi ni athondekeire Gikuyu giakwa na nyimbo ciakwa igikorwo na Gikuyu kufanua Kikuyu yani tondu nie kuria no amenya riu ndirandika nyimbo majuu ndina Bible ya Kiswahili handu hau ni ndakeneire Mirugi na Ngai amurathime na nie ndarecord nyimbo ciakwa ndionire thina no mwe mbeca ciakwa ona oria ndamunengerire noguo nyimbo ciakwa ciaumire wega tondu ndari kindu andunyire na nuona mundu uyu ona ndire ndamuona na nie ni kwirirwo ndarirwo we no mundu uria turaria nake mundu uria mutumia tani ungituika ati niwe uteithio wakwa tondu atumia kaingi ni ona mutumia tari we wina tha mundu oti mukuire wana kwirwo ni mwana wake aranjira pole sana ni gukwirwo ni mamu wanyu ona ni ndanakwirwo ni mwana wakwa koguo ri ena ruo ru na ni magone na ruo ru tondu riri akiri Destiny Helper na ni arahe hinya akanjira pole sana tondu mamu wanyu ni ahuruka ngikimwira riu ri nie ri ni ndarekondi nyimbo wega he Mirugi akinjira riu ri ndugathie kuri okunio kungi kwa video tondu Mirugi Dishon ni anjirite no anyonie kundu ingirutira video haya na ndienda kumwira ona ni hindu turaririe nake ndiramwira video kuria ndarutire akinjira riu ri gokoni wake ona kundu ngirutira video ni sawa nie tukwamba turugamire hau nyimbo ici wa record ri rwimbo ruria wa record ri ruria rwi YouTube ndirenda utuhuterie hani nigetha mwiroreri amenye rwimbo ruria turariri rwimbo ruria turaririria rwaiyirwo mbia ruria rwaiyirwo mbia rwaiyirwo mbia ni mundu munene muno cerebu muici na ndikwaga kuga ni muici tondu ni muici tondu riria mundu aroya mbeca cia mundu umite mabururi manja mama uturite kwa marafu thukumaga kumbe we mutumia no wenda thukumagira ndakwira no urio nida urigwo niki giatuma ndekurie no urio ni mutwe urigwo niki giatuma mutwe kurie rwimbo ruru ni rwimbo rwina fifa nene muno na rwimbo ruru no turuhure hani nigetha andu aitu maruigue tutikohe mwiroreri wothe nigetha athie aingire haria mwena wa YouTube ethe platforms ciaku ni aguthikiriria Mary Grace Official TikTok Mary Grace Official Facebook Mary Grace Official igieni mu comment mu subscribe na ruru rwe YouTube ta video kana rwe YouTube ruhana ta nikiria ni bisa kwa rwikiritwo no rugakorwo ni ku record
rutire rurarutwo video tondu mbeca cia ruo muini uyu munene muno mundu wikaine Kenya mzima ni arite mbeca cia rwimbo ruru no ni ndirera Ngai uyu ati thini wa Bible ni nguhutia hanini ndirera Ngai uyu uri iguru atiriri lakini Nuhu akapata neema machoni mwa Bwana. Hivi ndivyo vizazi ya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Rekei ndimwire guys, hari undu ndirenda kuga haha. No wone mundu na mundu ucio biu Ngai no amwikire biba na gwitikirika kuri Ngai. Nie ni ndiramenya atiriri no njitikirike na ngie na biba o toguo muini uyu agite biba na agetikirika ona ni no ngie biba take na njitikirike na no ngie na biba ya rwimbo ruru rugia biba rutuike Ngai ni ona biba na ni aigua na Ngai ni aringo mundu umwe ni undu wa wici wonekanite haha ri nigetha mundu uyu aconokeri ona ethiteri ni agiire biba kwi Murendikai ona mundu gwitwo Ruthu ni agiire biba kuri Boazi ona ni no ngie biba o toguo ona inyu mugite biba ati muini athi gukira mukamugutha uguo muini arathi gukira o toria mutaraugire ati muini ariaga muini handu haya ndenda kuga atiriri biba ri ona ni Ngai no ahe rwimbo rurutithio ni undu Ngai ni okaga na hagie na mundu wa wendi mwega ukuona rugano ruru auge atiriri rwimbo ruru ni rurutwo video rwimbo ruru wa Mary Grace ni rurutwo video njoke njuke oho uyu muici uyu unjiite hehi ndari gakinya karugano gaku gathomwo haha ni uraigwa tukirwa atiriri njitikiria ima haha ni turerwa atiriri thini wa kirikaniro ati Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nguria atiriri ino ni media uyu ni uhoro ukonwo nginya ni ciana citu hehi ndari gakinya mwana waku aingire YouTube mwana waku aingire Facebook mwana waku ne rugano taruru na wi mundu ureita muini muno ureka njuire uguo kinaga uraina ukahunjia ukionekaga wi mundu wina Ngai thini waku mwana waku uri atiriri mam nimeingia kwa YouTube nimeona mama analia juu yako na haha ri wi uri atiriri kana we karugano gaku ni gagakorwo gagithomo ta gaka ka Ayubu ati Ayubu ari mundu wari na haki na mundu mwagiriru nginya kuri ruciaro-ini rwake. Thoma ibuku riri Ayubu 6:8 wiiguire Ayubu ari mundu wina ma na mundu mwagiriru nginya ruciaro-ini rwake. Karugano gaku gagathomwo atia mwana waku ni akaingira haha one ni waiyaga one wehenagia andu magutumire mbeca ugacioya ugeka maundu maku mundu arirage maithori ni undu wa mbeca cia mwarabu aturite athukumite atigage ciana ciake ikirira oguo mami wa waku akuite akaingira ndege ciana ciake ikiriraga oguo athiaga thukume mbeca ici ciakwa cia mwarabu ni uremenya we na ni ukuona video ino ucokie thini wa ritwa ria Jesu okorwo ti oguo ugutura na mathina ciana ciaku igutura cionaga video ino ciugage mamu unajifanyaga wewe umeokoka kwani si tumeona video hapo na tumeingia kwa TikTok tumeona wewe ni mwizi rudishia huyo mama pesa zake huyo mama ilikuwa mwaka gani na ni lini tamaka ciana ciaku ni iko na rugano ruru ona ni ciakwa ri ndirera Ngai atiriri ngoro ndi mukamirifu ngoro ndi mundu mwega wina haki mundu uroneka ati ona ciana ciakwa ingikaingira YouTube cingira maundu itikire handu ikona ati ndi muici karugano gaku gagathomwo atia karugano gaku gagathomwo wari muici wari mutunyani wahenagia andu online wahenagia andu Facebook umaiyage team strong ni muramenya maria tugereire muingire haha mu comment studio no mu comment guku na mucoke muingire my YouTube channel Mary Grace Official mujere kana horo cio ni mwega muone ati kuri andu meigirite nyumba-ini cia Ngai mekage maundu me magigi macambithagie Jesu macambithagie Ngai tondu uyu aracambithia Ngai
uracambithia Ngai muini uyu munene uracambithia Ngai agukinyithitie hau we nduri mundu wa kwaga mbeca icio undunyite we nduri mundu wa kwaga we wigitoka na Ngai ni akurathimite lakini unataka kujihaibisha ndakwira Ngai arokuona ngutigeire Ngai na ngutura hoyaga Ngai ni undu waku akugarure hihi hana korwo he mundu ungi hihi wiyite tani nie ni ndahota hakwa ni ndeyumiria undu uyu wanjikire ihinda inene muno ndurite na maithori ngaingira ndege ngiriraga ni undu wa mami witu akuite ugacoka ukoya mbeca icio ukimenyaga ndina ruo runene muno hau niho ndakinyia ngwiciria undu uyu ri undu uyu ni ekuwona ni ekuwona haya gwenda nguria atiriri ihinda riu watumire mbia ri nginya umuthi ri ni ihinda rigana atia ihinda riu ndatumire message iho evidence iho ihinda riu ndatumire rirari 2023 nguragia ihinda riri kuma riria wa recordire nyimbo nginya umuthi ri ni ihinda rigana atia nituge ihinda riu tondu ni ndagicokire riu kigicoka nigetha ngithie mieri eno na ndagithie ri ihinda riu ni ingiakoretwo ndaria uhoro uyu no nuona ndarekondi nyimbo kurekondi ndacoka ndathie na he handu nguriganirwo hindi yo wa rekondi ri hindi yo ndarekondi ni ndaruta rwimbo rumwe video rwimbo rungi ndaruta rwimbo ruretwo hura thimu video na haha njira ni akunyonia haria nyimbo ciake arekondagira ri ni aheire mwanake ucio ndikumugweta akimuhe namba ciakwa akini connect nake akinjira uthie wikwo video he mwanake uriku ucio mwanake ngiona hurira akimwira ndatumwo niwe ni muini ucio uretwo muini ucio na uke thaa 3 tondu onake thaa 3 agakorwo akinyite nigetha mwike collab nake na nigetha arenda urekondi CCL arenda urute video CCL koguo video uke nigetha apie video ini yaku nigetha video ri tuoyo nake no ndwarenda nyimbo ici wike video cieri ngimwira ni hatie na thino na ni anjira ni ku connect nawe na nie ngioya maguru na ngihariria na akinjira atiriri muini uyu munene no gure tukuo twega tondu ona he mikawa iria minene ndikuria ni nyimbo ciakwa cioyagirwo kundu kwega ndirenda woerwo na uke na mundu uri urenda yani mundu onako ni twana twaku mundu ni okana twana twake kana mundu wanyu nie ni ndakigie na ihinda ria kwihariria ihenya ciana ikinjira mamu tutaenda na wewe ngimera ni sawa ni mukitwo mama juice ana ni ikenaga muno tuthie na ni irenda kwehera riri haha macakaini mama mitu ndu twina ihoru ndikwanja hindi o ndi mucie ni irenda ciehere guku tondu kundu guku kwina ihoru mamitu ni areherire ngimera twendeni yani tutafurahia huko tukishukua nyimbo na huyu na unajua sasa tukadua na serebu mmoja kwa serebu munene ogoka ngihariria ngigura nguo njeru ngigithie ngigikinya kuria video ciake cioyagirwo ndakinya kuu ri ni twagikarire hau tukimweterera ndakwira twahura thimu ri ndekuoya twamwandikira WhatsApp message ndekuoya producer ithiko magitagwo aya matuoyaga kiria director wake agikimuhurira ndekuoya akinjuria atiriri niki gwathie na ndaroya thimu ngimwira ri no tukimwetere ni ku andu aya ni matikiendaga gugio ni ukwire magikinyaga handu makona ni maratangwo ngimwira ri na mbeca ndikimutumeire imwe ri reke ngire akinjuria akenda kuhungora ucio kimwira ri uri reke tweterere mbuci oke tugieterera thaa 8 igikinya akinjira ri uri ona twana ni tuhutire mundu ucio agiuka na tucibu ciake ciana akinjira ri uri we nduri na kindu kimwira ni mamari kiria ndina kio ri no kindu gamirire ngirute o kindu kinini njikwo rumwe video handu hatugicoke o ugu ni uri imagine ona twakinya haure mama nderi ekendige Ngai ndeithia ndakinyire hau ndakinyire ona ndendire kuoya thimu ngira cio okuri uri ndwara tuthi tukoyo video handu hatugicoke o ugu niguo tweire taxi tugigitwarwo kundu ndarihire kuingira tukioyo video na ciana ciakwa tondu ndagithietwo na ciana ciakwa rwimbo ru maingira YouTube ni mukuruo na njoetwo video na ciana ciakwa urathimo linki
rwitagwo hura thimu ru ni ruo tuirwo video na ciana ciakwa na twapoikite no Ngai akirehe gicanjamuka kingi ngigia na kihinya kingi gia kwirwo ati thahabu igeragirio mwaki-ini uyu ti undu Ngai ni aguka na ni agugwikira maundu mega ngigia na kihinya kingi no ni ndonaga Ngai ahota gwika undu ni undu hihi ukimunyitire ningi andu aya ni mabosi ni itonga ithie ndakugio ona ithu no tugakinya hau ona ithu Ngai no agatukinyithia hau kamwitio kiho ati ona ramuhurira ngoja niguo nderagwo ona ndoka Kenya ngoja wewe ngoja riu ri haha ri ndakiaririe nie ni twagikirwo video na mwanake ucio ni mwega na tugicoka wega na akindumira rwimbo ndageria kuhurira gitonga giki ri muini uyu mundu muko uyu ri ni agukioya thimu ndangioya nie ngikira ngera mundu uria wake atiriri uria wa tu connectire nake anakushukuria simu akinjira ndaroya gikiuga riu na ihinda nirikinyire tikiti ni ukinyire ri ndina maithori ma mami ri riu gwika atia riu ona ndege kuingira na maundu maya ikariki uke bururi wanyu uyu mbeca ni muini munene na ni mbeca cia mwarabu iria turagoriragira uthukumaga na maruo maingi na mathina maingi ucoke ningi mami wanyu ni ahuruka uraingira ndege na maithori ukageria kumwandikira haha mami ni ndiramuthikire na riu ni gucoka ndiracoka ona ndiramenya ni atia ona ndangiaria eno ni hiti eno ni nyamu na ndigutiga kuga uguo Ngai arokuona we hari uri we na ni ukuona video ino na miroge edition Ngai akurathime tondu ndwarire mbia ciakwa nie ri ni hori kugicoka mucii ndacoka mucii ndatumirwo rwimbo ngiona rwi rwega mai ngiona rwi rwega Teresa kinjira ihi ikaona video ru rungi ngiuga ndiri mbeca ngira Teresa connect tondu aya ri ndina ihenya na kwa miru giti kuhingure thii ka record rungi ni ndirathomithirio uria mundu ekuoya gikuyu andike rwimbo wega ni getha ruru rungi ndekodi ngigikwa ati ngikionio hangi ngithie ngirekodi na ihenya muno rwimbo ru na rwaumire wega muno na ruo rwiragwo irathimo ciakwa ciarĩ na ruo irathimo ciakwa nĩnjagĩrĩru ona Jesu ambĩrĩirie na ruo ngĩrekodi na ruo rũu ngĩrwĩka video na ruo rũu rĩu ngĩtiga rĩu nĩ ndahingũra my YouTube channel ngĩtiga rwĩna nyĩmbo igĩrĩ na rwĩna rũrũ ndaigĩrwo mbeca rũrũ rwa mũtugani rĩu igĩkorwo nyĩmbo ithatũ rwĩmbo rũrũ rũmwe nĩruo rũtarĩ na video na niruo rwaiyirwo mbeca ngirutiga uguo na ngĩingĩra ndege rĩu ngĩthiĩ ndathii mbu ciakwa nethire maratathi na agigicoka mabũrũri ma nituge akiuma mabũrũri ma arabu rĩu agĩthiĩ America athii America rĩngĩ ona atirĩrĩ niĩ rĩ tondũ nĩaranjĩra ngicoke Kenya rĩ kana ngethe wĩra rĩ ngiuga niĩ ndikũruta wĩra reke thiĩ ngamiti ciana ciakwa tondu handu haha mami witũ nĩaratutigire na ona ndiakorirwo ndarelax gĩkuũ-inĩ kĩa mami ona ihua ndiahandire ona twathikanire hana muguruki ndiamenyaga tondu haha ona ndirerwo ati nyingire ndege gitiari gikeno giakwa ngithie ihenya uguo ngikiuga reke nga relax bosi na ciana ciakwa ngithiaga na ihinda ria kuhiru gikuo kia mami agigithie ni ngigicoka ke riu ndoka ri koria ciria ndirokire ri o mwaka uyu niguo ndirageire na ihinda ria gwiciria indeirwo mbeca ciakwa atia uhoro mwaka muthiru riu haha tondu ndi Kenya ndicirio horo uyu wega hindi iyo ngocokia thutha nini ri hindi iyo wahaimba ndege wathie ri ihinda riu wi kuria ukiruta wira ri hihi ni wageragia communicate nake uri o kou kana augire ndakuoya thimu ciaku ndakwaria nawe ni aregire kuoya thimu ciakwa riu ndeke thikiriria riu ndoka guku Kenya riu ndari mahinda maria ndirokire tondu ningĩikarangĩte toti hindi ndagiuka ndoka nĩndagĩire na ihinda rĩa gwetha cerebu ũmwe mũnene mũno marie nake handu handinde ngĩaria ndeto ici kũndũ kana ndinde ngĩciaria rĩ ngwĩciria onake nĩeciragia nĩndagĩthire nĩkĩo itaragia nĩagĩire na ihinda rĩa kwarĩrio nĩ andũ aya nene ona andũ aya nene nĩ moĩ ũhoro ũyũ ta Wairimũ Kĩmani akĩnjĩra iheria na ũhoro ũyũ Aya Karangũ ngĩaria na mũndũ ũngĩ mũnene mũno wĩ Amerika nake akĩaria nake akiuga mundu ucio ni mundu tangiremwo ni kuriha mbeca ici tutikwaria uhoro uyu aria nake akirwo aria na Mary Grace ni undu wa mbeca ciake Njari wa Muigai akiaria nake ngirwo riu umenye ni twaremwo ni we ri
andu ayo na wona maria ini ri ona wona mundu agikajwire oguo ri ona wona akiruga ri mundu uyu ri ithui no turemwo ni wei tondu kiria kiho message iho i na maundu mothe miho ni watutumira i ikoguo i ni twamwira agucokeria message ni agukwira message uri araugire haha njirire atiriri my sister he thiku ithatu nitakurudishia pesa zangu makosa haikuwa yangu ati mahetia matiari maku mahetia mari ma haria atutumite ati tugeke atia mwanake uyu ni mweka nake video na mwanake nuona ni tweka nake video niko nani ndari hito ndari pesa neirwo na ndari pesa munengerire ngimwira atiriri uranjira atia we na niwe ndaneire pesa ciakwa na we niwe wagire na ihinda ria kuni connect na mwanake ucio ukuoyaga video we niwe wa connectire ni ucio ndimui tondu ona tha ici ri ni we niwe njui na niwe ndatumeire pesa ciakwa koguo ri tiga kunjira ati ni aregete gucokia niwe waregire gucokia bia mwanake arauga ndari pesa wa muneire gutire message undumeire ngona message iria watumeire mwanake tena mwanake ucio ni ona ndimui we niwe njui we niwe wa connectire nake thingo yo video na riu we niwe murei wa pesa na we niwe muici tondu ucio mwanake tha ici ri ona ndari ahurira kanjira kwi pesa wa munengerire riu ni hau niho ndagire na ihinda ria gugieterera my sister nikoje 3 days nitakupatia pesa zako mundu wakwa 3 days ri kuma hindi yo ri turathi hakuhi wiki mweri atari anjira undu ngieterera thiku ithatu ndaranjira undu ngihe message othe ngimahe macerebu tondu nie ngwiciria ndonire ndoka Kenya na kumwira ri ni ekunjira tondu ndika mundu gethi muno ndire millionaire take ndire na pesa ukariganirwa atiriri muici uyu muini uyu munene cerebu mutumia uyu unjite pesa ukariganirwa ati ndina hinya wa Ngai ndingihota gukuria undu unjigue ndingihota gukwira undu tondu no wirirwo ni macerebu macio nigetha wigue na nigetha wigue ni waire Mary Grace pesa na wina pesa cia Mary Grace acio riu nio makimurire tondu ni arathinekania aragua ta ndi mundu o uguo na ndire cerebu na ndire kindu no mutheni wa Ngai aturagio no Ngai undu uria utangienda gwiko ndukaneke mundu muigai wa Njoroge na inire rwimbo ru ati undu uria utangienda gwiko ndukaneke mundu na mutheni wa Ngai aturagio ni Ngai riu nie ri andu acio makihe message makinjira ni agucokeirie pesa ciaku ngiuga ni gutire pesa nyonete makinjira riu ri no kio ikinya ringi tondu ucio ni mundu munene na ni mundu utangiremwo ni kuriha pesa icio no gugutharau na gukunyarara na gukwagira kiene no Ngai ena kiene hari we na Ngai ndaguthara Mungu hawezi akakudharau hata akinidharau Mungu ananipenda na Ngai nu auhete mihumu ino ndinayo na ndari undu ekunjika na uyu muini uyu ri amenya atiriri hoyaga Ngai uyu ri iguru na Ngai ne kundiru nake wow mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media turathi na mbere na kwaraniria na my sister hana no akigwa ruo ruria enaguo thutha wa guthukuma bia na kuria mabururi ma nanja na nurakimenya mauritu maria andu ari mathukumaga na kuria mahitukagira agakorwo ena ruo kuona bia aheanire cia video itari ya rutwo nginya muthenya wa muthi tondu ni wanyonia messages haha ciothe ni wanyonia kila kindu hi uratanya kuoya makinya mariku riu kumania na thaici riu kurigana makinya maria nguoya ni ngumenya kana ni nguthie police station nyanjiririe uhoro uyu kwi thirikari tondu andu ani mamenyekete ni makoretwo na uhoro ucio wa wici ni kuria iniega na ndirakwira kuria ini Ngai ahuthagira tondu kuri aini ta ya njirite macerebu mena ruo ru na aini acio maranjirire u ndigakuanirie mundu ucio na ndikamunyitanirie nao tondu aya ni guthukia marathukiria ari angiritwa na magathukia ritwa nginya kwi Ngai na Jesu na roho na magathukiria Ngai ritwa na magacambithia Jesu na makambithia Jesu tondu kuri ini tondu ni rare kwa ndi muini ri na hihi he muini muiciri no njitanio nake asa koguo ri ni njohete ikinya ria kunyitana nake ndimutware igoti-ini kana borithi anjukirie mbeca icio ciakwa si nyingi kana si nyinyi haki niko naye tondu message iri haha
ningĩ Ngai nĩ ekũndiru nake tondũ Ngai nĩwe ndiraga na andũ aya tondũ andũ aya mahũthagĩra mbeca maũndũ-inĩ mao mothe mahũthagĩra mbeca okay nĩngwĩciria nĩ agũkĩona video ĩno nĩahũthĩra mbeca no amenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ my sister nĩ ũkuona video ĩno na ũkorwo ũgetha madam ũguo mwaragia nake ũguo mwakommunicataga mbia citanaingĩra thiĩ na mbere na gũcommunicate nake nĩgetha mũkorwo mũgĩsolve ũhoro ũcio maũndũ macio makorwo mega mũno makĩria ngwĩciria tũtigũthiĩ na mbere tũkũrĩkĩrĩria hau no tũtanarĩkĩrĩria ngwenda ũmahe social media handles ciaku nĩgetha mũndũ ũrenda kũigua nyĩmbo icio kũrĩa agũthiĩ angĩkorwo wĩna TikTok account wĩna Instagram wĩna Facebook wĩna YouTube wĩna Twitter wĩna ciothe nĩ ũmahe rĩu my TikTok Mary Grace Official, Facebook Mary Grace Official, nyĩmbo-inĩ ciakwa ũgũthi my YouTube channel usearch Mary Grace Official na nĩ ũkũigua kwanja rwĩmbo rũrũ rwa hũra thimũ rwĩna ciugo njega mũno nĩruo tũkũrĩkĩrĩria naguo guys kwaherini. Wow, tũtikũmacamithia mũno nyĩmbo ici ciaku nĩ njega mũno tũkwamba tũrĩkĩrĩrie hau no nĩngwĩkĩra link haha nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria kana ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa social media ciothe cia Mary Grace. Nyarari nĩ arathekerera nĩ ũndũ wa kuga social media. Nyarari nĩwe our director from the cameras. Ngai akũrathime mũno makĩria na no nyende ũkĩmahe namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwaranĩria nawe. Namba yakwa ya thimũ 07 14 58 36 37 Chokera 07 14 58 36 37. Wow. Guys, I love you. Yeah. Nĩndĩmwendete mũno guys. Na ino studio nĩ gũthi kũraihu mũno. Amen. Na Ngai aromwambararia. Amen. Nĩ ũndũ wa gũthiaga kĩande-inĩ mũkarĩrĩra mũndũ akarĩrĩra kĩande-inĩ kĩanyu. Ngai aromũrathima. Yes, na nĩ ngũhope nginya mũini ũcio twaria ũhoro wake waheanwo haha na ũcio ti mũrũgamo wa Castro Media, ũcio ti mũrũgamo wa Gĩkũyũ Flavor Media, ũcio nĩ mũrũgamo wa Mary Grace na maũndũ marĩa ahĩtũkĩire no angĩkorwo we no wone rũgano rũrũ nĩ rwa kũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ you have a right of reply tũgũkũhe platform nĩgetha ũkĩuge atĩrĩrĩ mbia watũmĩirwo cikĩgwa citanakinya na message hiyo evidence. Ngai akũrathime mũno makĩria mwĩroreri ũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo ũkĩrorera video citũ ũka make sure nĩ wa subscribe nĩ wa tũfollow kũrĩa mwena wa Facebook nĩ wa like na wa comment nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ bye bye, tunawapenda sana.